Nĩndakũire mũrata na mũthikĩrĩria ũrĩ goro na Mwathani ũgocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkũrĩithia. Ririkana ũrĩa tugaga, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ndĩna ma Ngai nĩ akũrĩithĩtie, nĩ agũtongoretie mĩeri ĩhĩtũkĩte 6 na kinya mweri wa 7, tha ciake no irathiĩ na mbere gũkwarĩra, no nĩ gũthiĩ na mbere gũkuonekanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. Ririkana nĩ Ngai ũtwaraga cieni-inĩ irĩ nyeki nduru, ngurumo ya maĩ mena ũhurũko, na nĩ mwahota gũtwarwo kũndũ ũrigwo, Mwathani, gũkũ ũrona kũrĩ ona cieni irĩ nyeki nduru kana ngurumo ya maĩ mena ũhurũko? No rĩu we rĩ, ũgĩ waku rĩ, ndũngĩhanana na wa Ngai. Rĩrĩa watwarwo kũndũ ta kũu, nĩ ũkoria Mwathani, nĩ ũhurũko ũrĩkũ ũrĩ gũkũ itarona? Amenya rĩrĩa Ngai ĩrĩ Ibrahimu nĩ ngamũrathima mwĩhĩre rũnyanjara, na Ibrahimu nĩ angĩũrire Mwathani gũkũ, na nĩ wona Loti nĩ kũrĩa nĩ oya kũrĩa kũrarĩ kwega. No reke ngwĩre, Ngai wa matu-inĩ atũrathimaga ona tũngĩkorwo twĩkũ. Twathiĩ njera agatũrathima, twathiĩ bũrũri wa ũgeni agatũrathima. Nĩ Ngai ũtũtwaraga cieni-inĩ irĩ nyeki nduru na ngurumo ya maĩ mena ũhurũko. Tũraria ũhoro wĩgiĩ imenyithia cia mahinda. Ĩĩ, Ngai nĩ ahũthagĩra mahinda marĩa tũratũra na mahinda marĩa tũrahĩtũkĩra, na nĩgetha atuĩke wa kũrathima na kũhanda mĩtũrĩre ya ciana ciake. Nĩ amahũthagĩra nĩgetha ambatĩrie ciana ciake. Na nĩ wega tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ, andũ mara understand the times and seasons, tũhane the sons of Issachar, who understood the times and seasons. No maita maingĩ rĩ, tũtiĩkaga ũguo. Tuthiaga na kĩ? Tuthiaga na the crowd, twĩkaga ũrĩa tũrona andũ arĩa angĩ magĩka. Nĩ andũ nĩ mara invest na ngware, na niĩ nĩ ngũgũra ngware. Andũ me stock exchange, nĩ ngũgũra exchange. Andũ me broti-inĩ, nĩ tũgũkora broti-inĩ. Nĩ wega ũka understand the times and the seasons, ũgatwaranaga na Mwathani na ũkamenya nĩ atĩa arenda ũkorwo ũgĩka. Nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ Jesu nĩ aigire atĩ nĩ wega mũrore kĩ? Mũrore mũkũyũ rĩrĩa maũndũ mahanĩka, mũkamenya atĩ kahinda nĩ gakinya, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ sign irĩkũ tũroragia atĩ nĩ sign irĩkũ Ngai akũhete thĩinĩ wa gũtwarana nake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha ũmenye atĩ ũhonokanio wake nĩ ũragũkinyĩra? Tũgũthiĩ na mbere na topic ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrenda tũthome ibuku rĩa Luka 12 kuma mũraini wa 54. 54 nĩ 54. Yugaga atĩrĩrĩ, Jesu akĩra kĩrĩndĩ kĩu atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa muona atĩ itu rĩkĩambata riumĩte ithũĩro, o rĩmwe mugaga atĩrĩ, nĩ gũkura mbura, na gũkoira. Hĩndĩ ĩrĩa rũhuho rwahurutana rumĩte gũthini, mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa na ũrugarĩ, na gũkagĩa. Inyuĩ hinga ici, nĩ mũĩ wega gũkũrana ũrĩa igũrũ na thĩ gũtariĩ, mũkĩremagwo nĩ gũkũrana ũhoro wa mahinda maya tũkĩrĩ nĩkĩ? Signs and times. Ii, Ngai Jesu aramera atĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mũhũthagĩra na mũkamenya gũgũthiĩ atĩa, na mũkona maũndũ mahanĩka. Na rĩu rĩ, in the same way arauga atĩrĩ, nĩ kũrĩ sign ikũheaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku cia kuonania atĩ season ĩno ĩ hakuhĩ gũthira, season ĩ hakuhĩ kwambĩrĩria, cia kuonania atĩ nĩ ngũkũrathima, cia kuonania ũndũ ndĩharĩirie gwĩka. Na ira nĩ tũronire sign icio no ikorwo ciĩ maũndũ maritũ ũrahĩtũkĩra na ũkoretwo ũkĩhoya. Icio nĩ sign cia gũkwĩra atĩ ũhonokanio wa Ngai, it is almost ĩkĩhaga gwĩka atĩa? Ĩhaga ĩhakuhĩ kumwo, kwanja gũtumanaga rĩrĩa kwahakuhĩ gũkĩa, nĩguo gũtuĩkaga. Nĩ kũrĩ sign Ngai aheaga ciana ciake nĩgetha makamenya atĩ mahinda ma Ngai kũmacerera, mahinda ma Ngai kũmambararia, mahinda ma maũndũ macenjia nĩ makuhĩrĩirie. Na Ngai arakũria atĩrĩ, waga kũ understand sign icio nĩ ũndũ wa kĩ? Maũndũ nĩ wega kũ observaga pattern thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrĩa ũtwaranaga na Ngai, na pattern icio ũkaga atĩrĩrĩ, ũgacũthĩrĩria ũratwarana na Ngai, ũtwaranaga na Ngai, ũtwarana na Ngai ũũ. Ũngĩona handũ hacenjia, wĩyũrie atĩrĩrĩ, Mwathani, what is it about to happen? Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Mwathani, he ũtaũku, tondũ rĩu nĩ Ngai ũtũheaga ũtaũku wa kũmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Ũkera Mwathani, haha ndinona hathiĩ na pattern ĩrĩa menyerete, kũrathiĩ na mbere atĩa? Ĩ oro rĩmwe ndũrĩte gũkũ nĩ enjoyaga wĩra ũyũ, no attitude ya mũnyandĩki nĩ yacenjia, ũrenda kũnjĩra atĩa? Ũguo nĩguo Jakubu ekire. Maandĩko maiga atĩ oro rĩmwe attitude ya Labani ĩgĩcenjia, no tondũ Jakubu arĩ mũgĩ akĩmenya Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, kahinda gakwa gũkũ nĩ gakinya. Rĩu we rĩ, nĩ atĩa Ngai ageka nĩgetha ũkĩmenye nĩ arakwarĩria, he ũndũ arakwĩra? We wĩ mbũti-inĩ ũthiĩte na mbere gũthiĩ na kũgĩire kĩhuhũkanio, kĩhuhũkanio, na we wĩ Jona, ndũngĩra andũ atĩrĩ handũ haha hathara ĩno yothe rĩ, ĩno nĩ sign atĩ Ngai nĩ araboro, reke niĩ ndĩyombe njikie iria-inĩ. Nĩ sign ĩrĩkũ, my brother na my sister, Ngai arakũhe, but you are blind to them? Nĩ sign irĩkũ cia Ngai gũkwambararia, Ngai gũgwĩkĩra kaũndũ, but you are blind to them? Mũthiĩte na mbere gwĩthingĩrĩria handũ ũtarendwo, ũthiĩte na mbere kũmana handũ harakũrega. Nĩ sign irĩkũ Ngai arakũhe to tell you that your time is up? Ndũgathiĩ na mbere hau, ndũgathiĩ na mbere, mũrango ũcio nĩ ndahinga, ũũ nĩguo hingũrĩte. Arakwĩta hinga atĩ inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ wega gũkũrana ũrĩa igũrũ na thĩ gũtariĩ, mũkĩremagwo nĩ gũkũrana ũhoro wa mahinda maya tũrĩ nĩkĩ? Hoya Ngai akũhe wisdom ũkũrane signs iria arakũrehere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atĩ nĩ harĩ maũndũ aracenjia nĩgetha akwambararie. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria oro rĩngĩ na gũtũmĩria kiugo gĩaku na gũtũririkania atĩ wĩ Ngai ũtũheaga signs and times, wĩ Ngai ũrehaga mahinda na ũgatũhe imenyithia cia maũndũ marĩa ũreka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩkĩo ndawĩra my brother na my sister, tokorwo Mwathani kũrĩ sign ũramahe no matihotete gũci understand, tokorwo nĩ harĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmarĩria na handũ ha gũka kũrĩ we manyũkaga kũrĩ eri wa mũtũrĩre wao, na Mwathani ũrenda makwarĩre nĩgetha ũmateithie. Ndahoya ũmateithie gũkũrana imenyithia cia mahinda iria ũramahe na nĩgetha meke maũndũ kũringana na ũrĩa ũngĩenda makorwo magĩka. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. I take it not for granted. Wĩ kĩrathimo, nĩ ũnyũmagĩrĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa comments ciaku. Ngai agwĩke wega, ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũngenagia. Ngai wa muoyo akũrathime, agwĩke wega na agũtuge. Gĩa na mũthenya ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Asante sana, tindia thayũ, nĩ thengio.